Thutha wa nditimurano nene gatagati ka arũrũngani na maabitha a borithi iria iratindire muthenya wa ira mwena wa Moro, mbeũ njĩthĩ maracokire kuhithukira wobici cia kaunti haria marathukangirie indo cia makiri ma mbeca, na thutha ucio maramundia mwaki ngari ithano hamwe nayo ari ya thima mwaki ya Moro. Tukire ira muthenya wa maandamano kwina andu marokire guku maracina ngari ciothe, maracina nginya ngari ya mwaki, maracina ngari ya kuwa takataka, maracina nginya ngari cia revenue, marathukia wabici cia municipality, cia ward admin na cia sub county administrator. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtigĩte motungata ma thirikari ya kaunti ya Naikuru marũgamĩte mwena wa Moro thutha wa wabici hamwe na maratathi ma bata gũthũkangio. Ũmũthĩ na rũciũ services iraheanwo haha nĩ kwamba gũsuspendwo temporarily as we seek an alternative space haria andũ magũthi kũrutĩra wĩra. Tũgũtũma lori nigetha yũkĩteithie tondu itinga riu riracinirwo ria Moro nĩrĩo rirateithagia andũ a Kuresoi South, Kuresoi North na Moro sub county ũhoro wa kũrogota gĩko thoko na mataũni maitũ. Ũguo noguo tũkwenda kuga na tũhoya andũ a Moro makorwo na umĩrĩria na tumere thirikari hamwe nao tukumateithĩrĩria haria tukuhota. Arũrũngani acio maracokire kuhithukira nduka imwe ya supermarket taũni-inĩ ya Moro haria maratharĩkĩire mwene na gucoka kuiya indo cia muigana utoĩkaine. Maroka maramomora mũrango, marahũra na mahiga, marahũra ndirica ciothe cia nduka na marahota kũingĩra, na mangora thĩinĩ ndĩrauma na marahũra mũno, na arabu na kijana yakwa ararĩ haha nja na maramuhũra nake. Muigana wa hathara ĩrĩa ndĩratara ta milioni 3, na indo iria maraiyire nĩ indo cia electronic ciothe nĩ marakuire, indo nyingĩ cia utensil nĩ marakuire na indo cia nduka, indo cia kũrĩa. Ũngĩrora ũrĩa maandamano macio mararĩ andũ maratũmĩtwo na nja, na nĩ tũracoka kũigua atĩ kũrĩ andũ mararĩhagwo ciringi 500, na andũ arĩa mararĩhaga 500 nĩ atongoria. No twende thirikari itũ DCI o make sure atĩ andũ acio nĩ manyitwo. Mambo ya kuvunja duka kama iko hapa nyuma na mabuchari za watu na maduka za watu, hiyo si tabia ya Molo, na mimi ninaomba enough is enough. Watu wafanye maandamano na amani, lakini waachane na mali ya watu. Mirũrũngano iria irabetie iria thayo iracokire kuingĩrĩrwo nĩ nyanake iria iratharĩkĩire wobici cia kaunti na gũthũkangia indo hamwe na gũcina ngari iria irarĩ gũkũ. Rĩu motungata ma kaunti gũkũ Moro makĩrũgama kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.